Igogona ria mathiko ma Samuel Kĩrogo ria naithe wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ gĩũruti wĩra wa mũingĩ Stephen Kĩrogo wodi-inĩ ya Olmorana kaunti-inĩ ya Laikipia nĩrĩo gĩkundi kĩa minista thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta mahũthĩrĩte gũtetera ũruti wĩra wayo gũkũ magĩthingata mũingĩ kũnyitĩrĩra thirikari harĩ gũkinyanĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. No mũthĩrĩ mũnene wa bũrũri aracambio agacambĩrio mĩtĩ igũrũ tondũ hatirĩ mũndũ ũrokĩra tuge wega mũno makĩria atĩrĩrĩ mũnene wa bũrũri rĩ mĩaka ĩrĩa athana mĩaka 6 rĩ akorire bũrũri ũyũ ha na ũkinyĩtia na nĩ wega tũkauga mũndũ kũngũ maitũ na hunyo wake ũganage maitũ guo kwagĩrĩire tondũ hatirĩ bata wa gũthiĩ kũgana ciũngĩ ũtambĩte kuwa cia kwanyuke mũciĩ. Bara iria twambĩrĩirie ũmũthĩ gũkũ Laikipia twambĩrĩirie ti kwĩranĩra twambĩrĩirie ciĩna makĩria bilioni 7 ciringi cia Kenya. Minista Mwangi Kĩũnjũrĩ wa ũrĩmi James Macharia wa mabarabara na Joe Muchero wa ũkinyanĩria maugĩte wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩire mũingĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 7 mĩhĩtũku nĩ wĩyonanĩtie gũkũ makĩhinyĩrĩria gũthiĩ na mbere kũhingia ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa bũrũri handũ wa rũma. Na wĩna komũ wĩna kaigo wa nyina barabara yako ya thobiri ũririkane no wega we waruguru tutarĩ ũrona no rero cianyu ndacikinyia tondũ wa ruguru nĩ waciarĩre hinya mũno na Kĩnyua PS minister wa barabara anjĩra ciũria icio ciothe Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ mũke na timu yaku tucire kahora ũhoro bara nginyo kũrĩa Nairobi na tũthi na mbere tũgithikagĩrĩria ũrĩa mũrenda ũhoro wa maĩ mathibitarĩ thitima na nĩkĩo tugire nĩ tũgũka nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ na ũrĩa tũkũmwĩra nĩguo tũgwĩka. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Mwaũra Wagunya.